Rĩu nĩ kwambata. Kaingĩ hĩndĩ ya kambĩini, ateti arĩa marahũranĩra iturwa itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ mahũthagĩra andũ ethĩ gũtuthũra ngũĩ mĩcemanio-inĩ ya mũingĩ. No gĩkundi kĩmwe kĩa andũ ethĩ na kĩama kĩa arutwo a yunivasĩtĩ kuma Kangĩma nĩmeyumĩrĩtie gũkũmithia ateti aya, hamwe na kũririkania arunao kwaga kũhũthĩrwo ũteti-inĩ wa kũhakana ndoro kana wa gũtuthũra ngahĩha. Atĩ tũtirenda ithuĩ kũhũthĩrwo nĩ ateti gũkorwo atĩ matikũiga thayũ, magũtũtũmĩra ithuĩ kwambĩrĩria ngahĩha. Tũrenda peaceful kana tũrenda thayũ thĩinĩ wa ithurano. Rĩngĩ rĩmwe nĩ tũkoraga mĩario ĩrario nĩ athuri arĩa tũhete gĩtĩo no nĩ marora. Ithuĩ twĩ ta yuthi haha nĩ tũnyitanĩte na mĩario ĩrĩa yothe ĩrorio ĩrario nĩ atongoria angĩ maikarĩire itĩ na arĩa mataikarĩire itĩ ĩrahũra kĩama gitũ kĩa Jubilee, nĩ tũramĩkũmithia na tũkaregana nayo. Makĩaria na andĩki a mohoro taũni-inĩ ya Kangĩma, maugĩte o maranyita mbaru kĩama kĩa Jubilee na marĩ mĩhang'o-inĩ ya kwandĩkithia amemba erũ. Tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ ahũthũ na nĩ ithuĩ tũkũhota kũingĩra macinani, nĩ twĩheanĩte twĩ ta mbeũ njĩthĩ ya Kangĩma kũingĩra macinani gũ sensitize andũ, kwandĩkithia aikia a kura erũ thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee. Tũnyitanĩre, tũthiĩ tũthomithie andũ kũrĩa macinani, tũmere atĩrĩrĩ, mũgathe Uhuru wa Kenyatta nĩ arutĩte wĩra mũingĩ through kĩama gĩake kĩa Jubilee, na tũtigathikĩrĩria ũrĩa andũ aingĩ mangĩkorwo makiuga atĩ mũgathe Uhuru nĩ akomire, ndarutaga wĩra, anga kĩ. President akoretwo wĩra. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kangĩma, kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.